ale hothe ogekorwo ri thini wa bururi wa Kenya gakiokana uragithie na mbere na kurera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagioka niguo tukote gukurehera mohoro maria twatire twikomathira kuma mathaa ma rucine ina riri ithaa na rio riarikia kuigera ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake MUTAURI to na njira ya CIIKO etagwo Susan KIBE. Nima ni tariki 8 mweri wa gatatu mwaka wa 2019 ni muthenya uria thĩ ng'ima yatinda igikungwira atumia hamwe na maria tũkuharĩirie hwa-inĩ wa ũmũthĩ ni atĩ ambunge nĩ mendekithĩtie munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akorwo agĩthuthurio. Maabitha anene a kĩama kĩa aruti wĩra a iharo cia ndege gũthiĩ na mbere gũikara thero-inĩ na thĩ ng'ima gũkorwo igikungwira mũtumia. Mũtongoria wa bũrũri wa Faranja gũtanywo gũka gũkũ bũrũri-inĩ mweri twerekeire. Oho tũrĩ na ciĩgiĩ mathako ũguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ niĩ njĩtagwo WANJIRU wa MWAURA. Na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Tukiambĩrĩria ikereka ritũ rĩa mbere nĩ atĩ maabitha anene a kĩama kĩa aruti wĩra a iharo cia ndege nĩkĩo KAU nĩ megũthiĩ na mbere na gũikara thero-inĩ cia borithi kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Itua rĩrĩ rĩtuĩtwo nĩ igoti thutha wa gũthikĩrĩria cira wao kũrĩa rĩu merĩgĩrĩirwo gũcoka igoti-inĩ tarĩki 14 mweri ũyũ nĩgetha igoti rĩkorwo rĩgĩtuithania kana rĩgakorwo rĩkĩmarekereria na bodi. Ũhoro ũyũ makĩria twamũkĩre kuma kũrĩ Kamau wa Nyagũthiĩ. Maabitha ya matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ gĩa KAU nĩwe Mos Diema maikirio ngono gatatu ga kiumia gĩkĩ thutha wa gũtongoria mũgomo wa aruti a wĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege. Aya magũmĩirwo nĩ mahĩtia ma gũtongoria mũgomo ũyũ na ũrĩa wathararirie ũheani wa ũtungata kĩharo-inĩ kĩa JKIA kwa ihinda rĩa mathaa 12 na gũkorwo magĩcũngĩrĩria hathara nene harĩ kambuni ĩno ya motungata ma ndege bũrũri-inĩ. Aruti wĩra aya makoretwo makĩregana na ũnyitithania wa motungata ma kambuni igĩrĩ arĩ nĩ Kenya Airways na Kenya Airport Authority kana KIA makiuga ikinya ta rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩcũngĩrĩria gũkorwo makĩrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Makĩria ma ũguo kĩama gĩkĩ gĩa KAU nĩ gĩkoretwo gĩkĩregana na ũtongoria wa ihinda rĩrĩ wa kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways na ũrĩa maramenereria na mĩthingi ya atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ũũru mbeca cia kambuni ĩno na njĩra ya gũkorwo makĩgathĩkĩra mĩcara mĩnene na gũtiga kambuni ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũtorongo wa ũgathĩki wa hathara oro mwaka. Maya magĩthiaga na mbere nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangũi wa Ngirici nĩ anyitĩte mbaru makaya ma aruti wĩra aya makũregana na ũnyitithania wa kambuni ici igĩrĩ akiuga ĩno tiyo njĩra ya kũriũkia ũtungata wa kambuni ici igĩrĩ kuona atĩ ciothe nĩ ikoretwo irĩ handũ haceke mũno guoka nĩ kũgathĩka baida oro mwaka. Nginyagia rĩu ikundi itiganĩte thirikari-inĩ igĩtongorio nĩ ministry ya mawĩra kamĩtĩ igĩrĩ cia mbunge arĩ nĩ ĩrĩa ya ũkui o ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya mawĩra no irathiĩ na mbere kũrigithana na kĩhonia kĩa mathĩna maya na marĩa mathiũrũrũkĩirie kambuni ĩno ya ũkui wa ndege bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Airways. Gikuyu TV Hwa-Ini njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Thengio mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ gĩcunjĩ kĩa ambunge nĩ kĩendekithĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akorwo agĩthuthurio ndeto-inĩ ĩgĩmaine na ũici wa kĩgĩna kĩa waki wa ndemu ya Kamwele na Alol. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mvita nĩwe Abdul Swamad Nasir. Ambunge aya nĩ maugĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ okuĩte Britatha na nĩkĩo arakorwo agĩkĩra mĩhĩnga thĩinĩ wa ũthuthuria kũrĩa rĩu morĩtie mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno na gũtigĩrĩra atĩ andũ othe arĩa marakuruhanio na ungumania wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ makorwo magĩthuthurio kuona atĩ gũtirĩ na mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. Kũrĩ mũthenya wa ira William Ruto arĩ kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũra mwena wa Kirinyaga nĩ aramenereirie mĩario ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ya kuga atĩ nĩ akoretwo agĩkuruhania na ũici wa kĩgĩna kĩa ndemu ici. If indeed he is concerned and his principal duty is to talk about these things, why hasn't he come consistently to talk in the same depth and in the same level of energy and consistency about the other issues of corruption? Why hasn't he spoken when the issues of Western were being talked about? Not start blasting out at constitutional offices and starting to claim
that certain ethnic groups are the ones being targeted in the war against corruption. It is basically the trees crying very, very hard for the axe, because the axe is made out of wood, not knowing it is the same axe that is the one that is chopping down those same trees. So I want Kenyans to be very wary of such remarks, especially when we are now starting to look at things on an ethnic level. Moige guothe bũrũri-inĩ mũno makĩria atumia nĩ wanyitanĩire na atumia arĩa angĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa njera ya atumia ya Embu mauma na ihinda rĩa mwanya rĩrĩa mekũgeneirwo nĩ andũ a nyũmba ciao oro ũndũ ũmwe na arata ũnyitanĩire na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrora ihoto cia atumia nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro WANJIRU aratũmenyithia. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie nĩguo gũkenera mũthĩ wa atumia hamwe na atumia angĩ thĩ yothe. Gũkũ bũrũri-inĩ atumia aya nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene na gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na njĩra mwanya mwanya. Kaunti-inĩ ya Mombatha atumia aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Likoni nĩ meyumĩririe bara-inĩ ici mena marakara na ruo makihoya thirikari ikorwo ikimathikiriria ni kuona ati amwe yao ni marahinyĩrĩrĩka. Sisi kama kina mama tunasema leo ni siku ya sherehe, lakini sisi kina mama ni kama hatusherehekei kwa sababu kuna challenges mingi sana na kuna so many promises hata zile ambazo tumeziweka katika katiba ya Kenya lakini tumeona bado hazijatekelezwa. Kwa hivyo kina mama tunasema tuna celebrate lakini tuna celebrate na kilio. Tukisema for instance mambo ya gender based violence yamekithiri. Ukituona hapa hizi zote ni madamu hizi sisi kama kina mama wa Kenya. Each and every day we are receiving several cases of defilement, of rape cases, of women being battered by their husband without any good reason. Tumeona women being killed by their husband. Wasichana wadogo pia wanakuwa trafficked, wanapelekwa nje, wengine wanaingizwa katika mambo ya pono. Na hii tunasema tuko katika 21st century na tunasema mambo ya 2/3 gender rule si mambo ya kina mama. It is a law, it is in the constitution. The Wanjiko talked, the Kazo talked, the Ateno talked, the Nekesa talked. Na Wakenya wote walisema, lakini saizi ati ni kama wanataka kutupatia, hamutupatii. Hiyo ni sheria. Na hata tunataka kusema ya kwamba hata bunge saizi vile liko constituted limewekwa kwa njia ambayo haiko kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Na hata mimi nashangaa Wakenya, kwa nini hamupeleki hizo makesi na museme hii bunge ifunjwe? Tunaotoa kwa Wakenya ni kwamba leo ni siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, lakini hakuna kile ambacho sisi kama wanawake tunasherekea. Tukiangalia bado tunauliwa, tukiangaliwa bado tunadhulumiwa, tukiangaliwa bado tunanajisiwa, tukiangaliwa bado watoto wetu wanauliwa wakiwa matumboni. Hii ni hali ambayo tumekuwa tukisikitika kwa muda mrefu. Hakuna jambo ambalo linatendwa ili kuhakikisha haki za wanawake zinadumishwa. Watu wanaongea kuhusu 2/3 gender rule, haifanyiki. Mswada bungeni wa gender bill haujapitishwa. Wanawake bado wanaendelea kulilia haki zao. Nafasi kuu za katika wilaya ama katika nchi zinachukuliwa na wanaume. Kwa nini iwe hivi na sisi wanawake tuko? So leo tunasema haki yetu idumishwe. Lazima serikali ijue kwamba wanawake ni kiungo muhimu katika jamii. Njera-inĩ cia atumia mwena wa Murang'a, Nyeri, Kitale na Meru nĩmakũngũĩire mũthenya ũyũ na njĩra mwanya mwanya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ atumia aya nimagaya gĩkeno hamwe na atumia arĩa menja ya thingo ici. Ni ukuta na akili zao na wao bado ni wamama. Hakuna kitu kinaweza badilika manake wao ni mama. Watu wakija wakiwatembelea hapa wanatarajiwa wa behave kama kina mama. Mwena wa Meru, njera-inĩ ya atumia makĩria ma atumia 10 nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wao gũkorwo makĩheo gĩthomo kĩgiĩ biacara kĩrĩa gĩkũmateithia mauma nja ya thingo ici. Is to be a human being when you are inside the prison. So we have been encouraging them to think equal like even those who are outside, so that when they get out of prison they don't think that they are lesser human beings. Tiki tupotee zaidi kwa sababu tulianguka mahali fulani, mbali ni kurekebisha na kuaccept ni kweli tulifanya kosa lakini hatutarudia tena. So yangu ni kusema tumerekebika na tutaendelea mbele hata tukitoka kwa community
kuelimisha wengine na wasijipate mahali kama hapa tuko. Oho murugamiriri wa njera ya atumia Murang'a ni ahoete acirithania a magoti guku bururi-ini gukorwo makiheana faini ya thi undu uria kunyihanyihia muhatikano njera-ini ici ni kuona ati aingi ao ni maremetwo ni kuriha faini icio. Tuko wengi tumecongest, hiyo ni kumaanisha maybe katika koti tungeomba magistrate maybe wawe wakiwapea cash bail ambaye iko chini ndio tuweze hii congestion iweze kupungua. Pia wakifungwa wanapatiwa pia kuliko mtu anafungwa akifungwa 10 years kama hatapatiwa fine unapata pia au watu wanakuja wanajaa katika gereza. So tungeweza kuomba hiyo pia waweze kuangalia kupunguza. Gedithiria atumia othe guku bururi-ini a Happy Women's Day jetawaja wa muru. Ore muthi wa gukungwira atumia thi ngima muthenya wa muthi togo tukimenya uria muthi uyu wakorwo ukiambiriria na uria maundu makoretwo magithie na mbere. Wanjiru wa gatano utuharire cieye kihumo kia muthi uyu. Hihi ni oi muthi wa gukungwira atumia othe thi ngima wambiriirie kunari? Kaingi tutiririkanaga muthi uyu ona ningi kuhimbiria bata waguo, no ni muthenya wa bata muno na uria urongoragiria kuonia atumia othe wendo. Muthi uyu na uria uikaine ta International Women's Day ukungwagirwo tariki 8 mweri wa gatatu niguo March oro mwaka. Riu reke ngumenyithie kihumo kiaguo na njira nguhi. Ari tariki 28 mweri wa keri mwaka-ini wa 1909 muthi uyu wa kungwirwo ria mbere bururi-ini wa America New York, na ari mweri wa kanana mwaka-ini wa 1910 Clara Zetkin na uria wari mutongoria wa kiama kia atumia kia Democratic bururi-ini wa Germany akiruta riciria ria gukungwira atumia othe thi ngima, ukungwiri uria warumirirwo ni makiria ma atumia 100 thiini wa mabururi 17. Mwaka-ini wa 1913 atumia kuma bururi-ini wa Russia magikungwira muthi uyu ria mbere ari juma ya mwisho ya mweri wa keri na kuria mahuthagira kalenda ya Julian, na ari tariki 8 mweri wa gatatu mwaka-ini wa 1914 bururi wa Germany ukiukungwira na kuona wari muthi wa kiumia hindi iyo. Mabururi mothe thi ngima makiyukia tariki ino na njira nene na niguo International Women's Day ikungwagirwo. Gitumi kia muthi uyu gukungwirwo ni gutigirira atumia matirathutukanio na njira o yothe ta uria gukoretwo, na ningi kuheo mwihoko na kumonia wendo niguo gutigirira mutumia wothe ni aiganira. Ngiribotera Gikuyu TV, riakwa ni Wanjiru wa Gata. Tumia muri abata, atumia muri abata, atumia muri abata. Getho cia mwanya muno Wanjiru wa Gata ni undu wa riboti iyo igie ukungwiri wa mutumia. Na ni riboti njega ndikiikana we ni ukorirwo ugikungwira mutumia oro wothe muthenya wa umuthi. Nema ni atumia ingi ngorwo ngikungwira muthenya wa umuthi aria makindutite handu haraya na magagikorwo makinginyaniria nginya haha turi niguo. Na ginyagia haria bururi witu kinyite ngwiciria ni ucugurikiire atumia na njira ni ukoretwo gikurunguia atumia gwakinya ni utongoria niguo na gwakinya ni ku empower mwana wa kairitu niguo bururi witu ni ukoretwo ukigeria na no wega tugagicokagia ngatho kaingĩ no tukinegenagio ni maundu mangi na no turathie na mbere na gikunjo gitu kia mohoro no kwari mwiroreri tukwamba guikiria oro hanini ungikorwo kenda kwaraniria hamwe na ithuĩ uhoro-ini wigie gikunjo gitu kia mohoro no ukorwo gitwandikira ndumiriri nguhi kuhitukira gifugo 7218 gifugo 311 thiini wa ng'enda citu cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television na thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu. Ndugathi haraya ni tugucokiriria.